Akenya na etikia ni makũngũire mwaka mwerũ wa 2023 na njĩra itiganĩte, aingĩ magĩkinya nyũmba-inĩ cia ihoero guothe bũrũri-inĩ. Kanitha-inĩ wa Jesus Wina Ministry gũkũ mũciĩ wa Nairobi, makiri ma etikia marakorirwo makĩgomana harĩ kwamũkĩra irio cia kĩroho, irathimo, mahoya ũndũmwe na ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgiĩ mwaka mwerũ wa 2023. Anaingia Muthikabu wa kanitha ũyũ nĩwe Edward Mwai, na ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhoera Kenya o ũndũ ũmwe na bũrũri wothe, nĩ ũrakorirwo agĩtongoria igongona rĩrĩ rĩa prophetic kesha. Yote ya umaskini, roho yote ya magonjwa, roho yote imenifuata, iwe ni ya laana, iwe ni ya shida, iwe ni ya umaskini, naiambia bye bye. Sema naiambia bye bye. Naiambia bye. Akiheana ndũmĩrĩri ya Ngai ya mwaka ũyũ, Bishop Mwai nĩ arakorirwo akĩra etikia mahoere bũrũri wa Kenya kumana na tharĩko, mĩiyũro ya maĩ, mĩgomo ya ũcogeri wa kĩũteti, o ũndũ ũmwe na ikuũ cia andũ marĩ igweta gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka huu tuombe sana, tukatae mambo ya magaidi. Tuombe sana, juu mwaka kutakuwa na mafuriko kwa wingi. Tuombe sana, tukatae roho ya vifo za watu watajika na wale wako karibu na wao, na hasa wanasiasa watajika na watu wenye majina. Ihinda rĩu nĩongereire na kuga atĩ kũrĩ na matũra maingĩ bũrũri-inĩ megũkorwo makĩamũkĩra magetha maingĩ gũkũ mabũrũri mangĩ makĩnyitanĩra na Kenya harĩ kwambatĩria ũkũria wa bũrũri. Kuna sehemu kadhaa katika nchi ya Kenya watafuna chakula kwa wingi kuliko wakati mwingine wote. Oho mabũrũri ma nanja nĩ megũkorwo makĩheana ũteithio bũrũri-inĩ harĩ tabarĩra cia ũrĩmi, maĩ na mabarabara, na kambuni ingĩ nĩ igũkorwo ikĩgeithia Kenya na gũtura mĩeke ya mawĩra. Kuna nchi mbalimbali za kigeni ambayo watasimama na Kenya kuinua uchumi mwaka huu. Tena tuombe, kuna nchi zitakuja kupatia Kenya misaada na kufanya maendeleo kama ukulima, maji na miradi ya barabara. Tukiomba, kuna kampuni kadhaa kutoka nje watakuja kuwekeza hapa nchini na italete msaada kwa watu wengi kwa kazi. Maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ, Muthikabu Edward Mwai nĩ athingatĩte etikia kũmahoera na nĩguo magĩe na irathimo kũrĩ nayo thirikari ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria kambuni nyingĩ cia kũguna Kenya. Mungu anataka tuombee vijana sana wasimame na njia ya kuogopa Mungu na waache tabia baya. Na Mungu akasema wale watasimama na Mungu atakuja kufungua njia ambazo zitawafaidi kimaisha. Harĩ ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ, o nĩ ũrĩtie andũ othe mathiĩ na mbere na kũhoya na nĩguo kũnina mĩtino ya bara, ikuũ cia kwĩruta muoyo, o ũndũ ũmwe na mũrimũ wa kansa ũrĩa wagagĩtie andũ aingĩ. Tuombe sana na tukatae roho ya watu kujitoa uhai. Tuombe sana na kukataa roho baya za maajali za barabara. Juu tusipoomba zitaongezeka kwa wingi sana. Watu wafuge na kuomba sana. Tukatae ugonjwa ya kansa. Hii ugonjwa ya kansa is a bad spirit. Tuombe tukatae. Nema bũrũri wa Kenya ũrĩ moko-inĩ ma Ngai. Tukiambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2023, ndakwendithiria mwaka wĩna irathimo. Ngĩribotera Kĩheo TV, njĩtagwo Francis Wairũta.